Itemi-inĩ rĩa gũthing'ĩrĩria mũingĩ kaunti-inĩ ya Kiambu kwĩyumĩria na gũthũrimwo mũrimũ wa kansa nĩ thibitarĩ mũnene wa Kiambu Referral ũnyitanĩri-inĩ na thibitarĩ wa Ruai Family Hospital nĩ matabanĩtie motungata ma mwanya gũthũrima mũingĩ kansa ya nyondo hatarĩ marĩhi. Mũbango ũcio ũkĩte rĩrĩ ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ macakaĩte kuongerereka kwa namba nene ya Kenya arĩa marwarĩte mũrimũ wa kansa na rĩu makĩũria mũingĩ kũhĩmbĩria mũtugo wa gũthũrimwo mũrimũ ũyũ mahinda kwa mahinda nĩguo gũkũrĩkana tene ĩtanatherema makĩria. Kansa nĩyo ĩkoragwo ya mbere gũkorwo ĩna andũ aingĩ thĩinĩ wa Kenya, ĩgabuatwo nĩ cervical cancer, no yakinya kũraga namba ĩmwe ya ĩrĩa ĩragaga mũno nĩ cervical cancer, ĩgacokwo nĩ kĩ? Nĩ breast. So nĩ wega mũno ũguo mokire ũmũthĩ, at least nĩgetha andũ makorwo meke atĩa, memenye, tondũ ũngĩmenya ũndũ ĩngĩmenyekana tene whether nĩ breast kana nĩ cervical kana nĩ no menye gũtirĩ handũ cancer ĩtangĩnyita tiga o njuĩrĩ na kĩ na ndwara. Athuri matirĩ thoni ona hanini to mwana wa kahĩ ndarĩ thoni, no athuri matiendete ta atumia tondũ ona mĩrĩre-inĩ nĩ ũkuona mũthuri egũtindio nĩ tothi na ena ngiri yake mũhuko. Kwĩyenda nĩ kwega, athuri umĩrai mũrorwo, tondũ ndarorwo ndarutwo thakame ndekwo maũndũ manene, nderĩrwo ndawa iria ingĩnyua, tondũ ona ithuĩ athuri no tũrarwara nyondo. Rĩu nĩ ndĩraigua ngĩturwo nĩ mbaru-inĩ na nĩ nderwo nĩ ngũcekwo wega. Mũbango ũcio nĩ ũgucĩrĩirie andũ aingĩ makĩenda gũthũrimwo mũrimũ ũcio hamwe na ĩngĩ, hamwe na ũguo arĩa manakorwo marĩ na kansa ya nyondo nĩ meyumĩrĩtie gũka kũhe hinya arĩa mangĩkorwo na mũrimũ ũcio. Margaret wa Kĩbandĩ nĩ ũmwe na anekora na mũrimũ ũyũ. Twarĩkia kũrora maũndũ macio mothe nĩ tũrahota kũmatũma kũrĩa mabatiĩ gũthiĩ nĩgetha makaheo ũrigitani mwega. So far nĩ tuonete andũ aingĩ mũno arĩa itangĩhota gũtara mũthenya wa ũmũthĩ, na kũrĩ na amwe tuona makĩrĩ na issues iria cirabatara gũtũmwo na mbere, amwe magekwo mammogram, arĩa angĩ magekwo pap smear nĩgetha at least mũndũ amenyeke harĩa akinyĩte na nĩgetha ona tũhote kũnyitĩrĩra kana kũgitĩra mũrimũ ũyũ gũthiĩ na mbere. Umĩrai athuri na mũtige kwĩmena tondũ ti thoni mũrĩ, mwana wa kahĩ ndarĩ agĩa thoni. Tigai kwĩyũmĩrĩria o ta ũrĩa Gĩkũyũ oigaga, mwana wa kahĩ ndarĩraga. Rĩrai na warĩra nĩ ũgũteithĩkia, ũngiuga mbu nĩ ũgwĩtĩgwo, no wakira ũkũrĩo nĩ nyamũ gĩthaka-inĩ na ĩkũnine. Ihinda-inĩ rĩu ataaramu a ũgima wa mwĩrĩ nĩ mahoete Akenya kuma kona ciothe cia bũrũri gwĩtĩkĩra kũheanaga thakame nĩguo gũteithĩrĩria arĩa marabatara ũrigiti marĩ ũgwati-inĩ. Wothe ũkorwo between mĩaka 16 nginya mĩaka 65 no aheane thakame, no aheane thakame yaku, na nĩ wega kũmwĩra thakame ĩrutagwo thakame nini, ĩrutagwo less than half a liter, koguo ti thakame nyingĩ, no ũheane thakame yaku, na thakame waheana ĩteithagia mũrwaru. Ũngĩruta thakame ĩmwe in fact ĩteithagia arwaru, no ĩteithie arwaru atatũ. Waruta thakame ĩmwe no ĩteithie arwaru atatũ, koguo nĩ wega mũno. Ĩrutagwo indo different, thakame ĩkoragwo na indo nyingĩ, koguo nĩ ndĩramũria mũndũ wĩ between 16 65 years nĩ eligible kũheana thakame angĩkorwo ndarĩ na thĩna wothe. Mũbango ũcio nĩ ũmwe wa mĩtaratara mĩingĩ ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ Kiambu harĩ kambĩini ya kũmenyithia mũingĩ ndeto cararũkũ ciĩgiĩ mũrimũ wa kansa. Tũtige gũcoka ũkorwo na mũtugo wa kuga nĩ ndĩra kana nĩ indo itarehirwo gwitũ gũtirĩ kũiguĩka mũrimũ wa kansa. No hĩndĩ ĩyo nĩwekire atĩa? Ũguo na wewe wĩna kansa ona ũgĩthiaga kuga nĩ ũhoro wa ndĩra, ambai tũthiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ atwĩre ũhoro wa treatment, mũndũ athondekwo, no mũtigage kuga ũhoro nĩ wa ndĩ. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ mũrwaru, niĩ nĩ njaragĩria mũndũ mũrwaru ngamũhe muoyo kũmenya atĩ kansa tiguo mũico wa mũtũrĩre. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia.